Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi he handu rwimbo ruu rugaga ati kamatimu muruagiro kombo njamba cia ita ikiruira bururi twatigeirwo ni gikuyu na mumbi mwene nyaga twakuhoya. Karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri. Matanya maitu ati haria hothe muratwirorera muri thayu thayu thayu. Tagwo Njenga wa Wambui, mubui wa Bariambu, Arika ni Maina. Karibu sana njamba ya wira. Kuhana atia mundu Kaukirika nae turigo tutikegane kwa toro he mundu uratuhurire muno tagwo Isa Bogo. Tutigacoke kuga twakomwo mathaa macio na twacokia ngatho muthenya ungi mwega muthenya wa gatano tabarira itu ya Kimuri muthenya umuthe tukimathia uhoro wigie ona unduire na tugakinyita ageni aitu baba tutirigaine karaji tutiregete kuria na nidi agite kindu ngiria nderire baba atiri magatigagirira ku ni mararehe njoguri urona ruru rwa njogu njogu igithi cigatwa na tuchao haha karoga haithia kagiteretwo muno tugitekimera mareke tutwike tuchao kuria muthaiga kirabu niguo raithu tugaikara twi akenu. Dr. Nyamo Njoka tutirigaine karibu sana na ni mwandiki wa ibuku Njoria Ngwe. Karibu sana. Asante sana. Okigaithi ni kejo mweki uyu one jokerie Ngai ngatho ni undu wa gukorwo ndi muoyo tondu Ngai uria hoyaga ni Ngai uria heanaga muoyo. Ko ndina ngatho muno kuri Ngai. Ndina ngatho Njenga na mundu gwitwo Ihura ni undu wa mweki uyu wa gukorwo haha nigetha tuhote kwira andu horo wa ruriri rwitu. Na ndina mwanake utindaga akinegenia ati riria riothe ndoka handi mugeithagia witagwo Maina wa Ruo ni mundu mugima no ugaga ati ni endaga kugeithio tuoka haha mundu kigeithio ni itheri ndakirathi ndukimugeithio haria Maina wa Ruo ni njui wika hwaini handu kana itinga-ini handu so Maina wa Ruo ni ndakugeitha. Maina wa Ruo ni wakuria gwitu Thika na ni murata wakwa. Thank you muno. Ningi twina coordinator ena uhoro wa kigongona urario muno kuria Mount Kenya na anaruga giti ya senator muthuri wetagwo Wambogo Nyamu kuma kuria gwitu Rware. Karibu sana. Thank you sana. Wambere uri ngionani nyambe njokerie Ngai ngatho Jehova Ngai Murungu mwene nyaga ni gutukinyiria hau na kuhe miaka ndegwire uniginyire 50 floor ndegwire gitwo 50 floor ndukiri ona goko nginyite 50 floor. Congratulations. Ugo ni njokagiria ngatho ni ndi mwithirando wa Bariambogo ithaku kia Wanjiru rika ria wathani ndi wa Maina na nie ngoretwo ndi ndundu ya atiriri ruriri na haha hakuhi ngakorwo ndi munyitithania na mukui mondo wa ndundu ya Bongoni aria mara murire Ngai kigongona kuria Kirinyaga na makehe wira ucio wa kunyitithania niwe uretwo coordinator wa kigongona kiu koguo riu nie ndi mundu wao wa moko. Very nice. Koguo mondo no gukua kanere tigo karofa yale kanyamo kale tigara hau athuri ni mabataraga mundu wa gutuma na no amenya riu mundu ni macenjirie riu tene mundu mothe twekagira matura-ini na coro riu kuri mundu ra magitumaga ayoka agakera andu niki kirathie na mbere niki kirekwo kubanga kou ndamite na kadhalika. Riu mundu ria mundu ndakiri nie na weru aya makiri iguru wako makiri awa riu ni ndo magoto wira turiku no 50 floor we na ihinda ria gutungata twira tou na ni mukiwe ndio mutongoria na muteti koguo mundu ma muthiri ndukanagia tondu ngiri mwana wa Ngai na muthuri wothe anakinya ikero ciakwa na kinyia horio ri Ngai ni andikaga irekaniro ciake ngoro-ini ciake mwana wothe mugikuyu. Thayo Waigua horo ucio ndanyita horo ucio mundu urokire handu arathinagio ni andu aya mwena uyu ungi aramwira uthie urie thoguo atiriri muthuri wa horio ri akoragwo ahana ati gwiciria kiugo kiu wagweta horio no turiaria
muthenya umwe marungo ma muthuri mugikuyu na ari ari na horo wa guikara ta muthuri mugikuyu Njenga kurai na horo igi kigongona wakiwa muthuri uyu niwe urare coordinator kuhanda kigongona kia Ngai Kikuyu Shrine kuria hihi Nyeri otobe na utwira na njuna toko tukiona no uhikwa njira nguhi niki kiu maitu ekuria kamia ndanyita kana maitu ekuria mwe muto nyina Njenga menye niki kirathi na mbere kuria Kirinyaga niko njithikiria ngwe karugano kanini akigongona kiu niki Tuna mbica nä tå korwo tå gä ciona o gä taragä nä ndä kå må cokia hanini kaå gatåraga gatarä kerwo na nä akinyä te hä ndä ya kwä rwo wa mbere ngwĩrire niĩ ndĩ mũteti na mũtongoria kũrĩa macinani na tondũ njikaraga Nyĩrĩ rĩ kwa mĩaka icio ũrĩa nĩ CS Tobiko nĩ Tobiko ũcio nĩ High Priest Mathenga wa Iregi acio nĩ anake arĩa makĩrutaga wĩra magĩtũteithagia kũu na ĩyo nĩ mĩtĩ twakĩhandaga nĩ ngũkwĩra gĩtũmi gĩa kũhanda mĩtĩ ũndũ mwega mũno kũrĩa rĩu nĩ Kĩrĩnyaga mũtitũ wa Kĩambuthia twatonyera na Rumoro rĩ wambate na njĩra ya Blue Line ũhĩtũke Leisure Lodge wakinya nduka-inĩ cia Kĩambuthia rĩ mwena wa ũmotho rĩ rũĩ-inĩ rwa Tigĩthi A gatagatĩ ga Tigĩthi A na Tigĩthi B ũcio nĩ Mheshimiwa Kanini Kega naho tũrahandire kĩgongona kĩu haha nĩ ciana cia thukuru ciokĩte hau Leisure Lodge gweterera Tobiko tondũ atũmĩtwo nĩ mũthamaki akĩmathomithia ũhoro wa mĩtĩ na ithuĩ tũgĩkĩmera ũhoro wa kĩgongona hanini rĩguaga ndĩ wĩra-inĩ wakwa kũrĩa macinani nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra na andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa mũno ahinyĩrĩrĩku na mũno ndakoretwo ngĩrũĩrĩra andũ arĩa matũũraga icagi Nyĩrĩ nĩ kwarĩ icagi nyingĩ mũno nĩ ũĩ ndĩritũ ciakinyĩte hakuhĩ 280 andũ mĩgũnda yagayanio 1956 matonire nginya mĩgũnda matũũraga icagi koguo kwa mĩaka mĩingĩ nĩ ngoretwo ngĩtindĩkana na ndeto andũ acio ahinyĩrĩrĩku o gatagatĩ-inĩ kau nĩ ndacemanirie na maũndũ maingĩ mũno makonainie irĩkanĩro ciĩranĩro na ũrathi wa Gĩkũyũ no ngĩcoka hanini mwaka wa 2001 ndĩ harĩa Kĩng'ong'o harĩa athuri mokaga hau magatũhe ũhoro wa irĩkanĩro ũrathi wa Gĩkũyũ no ngwĩciria rĩu ndarĩ mũnini ndianyitaga mũno kĩnda gĩkĩ tũgoka gwĩka siasa rĩ mũndũ acemanagia na andũ aingĩ mũno makĩmenya nĩ warũgama ũtongoria koguo he maũndũ athuri a Gĩkũyũ matũũraga matindĩkaga na atumia mabatire gũkorwo makĩingio matarĩ mahingie na macio nĩ maya Gĩkũyũ rĩ akinya bũrũri ũyũ rĩ he kĩgongona okire nakĩo na nĩ akĩhandire Kĩrĩnyaga na nĩ marĩkanĩire na Ngai atĩ ciana ciake nĩ ikahandĩra Ngai kĩgongona nĩgetha ũrathi ũcio marĩkanĩire nake ũkahinga mĩaka yothe athuri makoretwo ho na njiarwa citũ kuma Ndemi na Marathi gũka rĩu kinya tũrĩ Mwangi na Irũngũ athuri aitũ mathiĩ kũrũa mbara rĩrĩa mathire kũingĩra mbara ya Mau maingĩra mũtitũ 1948 Gĩkũyũ nĩ gĩathiĩte ũkombo-inĩ gũka ũkombo-inĩ wa Gĩkũyũ na Mũthũngũ kwarĩ marakara ma Ngai koguo athuri acio rĩ nĩ merire Ngai makĩambĩrĩria mbara mũtitũ makĩra Ngai mbara ĩno tuoka tũkũrũa nĩ ũndũ waku tũngĩkahotana nĩwe wahotana tũngĩkahotwo nĩwe wahotwo na tũkũmĩrũa na wĩtĩkio na kĩgongona gĩaku Ngai koguo athuri acio mũtitũ matũũraga na magongona na mbara ya Mau yothe mũtitũ yatongoririo nĩ mũrathi wetagwo Mũngai wa Ngai na agongoni arĩa angĩ na ago arĩa angĩ nĩguo mbara yarũirwo nĩ makĩrire Ngai mangĩgacinda nĩ makamũhandĩra kĩgongona Kĩrĩnyaga na nĩ makamũrutĩra igongona koguo athuri acio marĩ o muoyo angĩmena mĩaka igana rĩa 20 kũrĩ ta rĩu ũrĩ na ithanga wĩtagwo Guka wa Mbũgũ no gũtware nginya kwĩna igana rĩa 25 nĩ ndathire nginya Mĩrũ ngĩkora athuri metagwo Antomerete no gũkuonia video mena kĩndũ mĩaka igana rĩa 22 tondũ namenya andũ acio nĩ matara-inĩ nĩ ngũkwĩra ũrĩa matara-inĩ athuri acio nĩ merĩtwo matikanauma thĩ ĩno Ngai atahandĩirwo kĩgongona na mangĩkanauma rũrĩrĩ nĩ rũgacemania na irumi na mĩgiro athuri acio andũ acio matũrũĩrĩire mbara we nĩ ũĩ Mau ciarĩ njamba cia ita ciathire mũtitũ no nĩ kũrĩ athuri arĩa mamatũmaga mũtitũ na arĩa mamatungataga rĩu rĩkanĩro nĩ marĩkanĩire na Ngai na mbara yarĩkia gũthira twagĩa wĩyathi
no ririkane andu mau matiarũagĩrĩra bũrũri wa Gĩkũyũ, Embu na Meru peke yake, marũagĩrĩra bũrũri wa Kenya ĩyothe. Koguo marũagĩrĩra bũrũri, na tondũ nĩ marĩ na irĩko na Ngai atĩ nĩ makahandĩra Ngai kĩgongona. Mĩaka yao yakinya gũthira nĩrĩo mokire makĩngora. Mekenjia nĩ tũgũthomete mũno, nĩ tũkũrorete wendo waku wa rũrĩrĩ na andũ, na rĩu twagũtũma ũtũteithĩrĩrie tũhande kĩgongona. Tondũ tũhakũhandĩra Ngai kĩgongona ithuĩ tũrĩ muoyo, inyuĩ nĩ mũgũtigwo na irumi na mĩgiro, na ciana cianyu itikahota gwĩka atĩa kũmĩruta. Nĩ ndakĩmathikĩrĩirie na ngĩgĩtarwo mũno na ngĩthikĩrĩria mũno. Na tondũ no ndakĩrutĩte mbũri cia kĩama ndakĩambirie kũruta tene rĩ, ngĩkĩhe maũndũ maya rĩ, ndiakĩrĩ mũrige mũno. Njuge niĩ wa mbere ngoretwo ndĩ mũkristiano, ona rĩu ndirĩ ndatĩga ũkristiano wakwa. Na wĩra wakwa ndambirie kwĩrwo nĩ athuri acio manjĩrire, wa mbere ũthiĩ ũcarie athuri arĩa othe a kĩgongona gĩa Gĩkũyũ, othe ũmethe rũrĩrĩ rũgima, mũndũ ũkinyĩtie ikĩro cia mũnagatho, mũndũ ũngĩrutĩra Ngai kĩgongona, ũngĩtheca mbũri ya Ngai, na arĩa makũmateithĩrĩria. Nĩ ndamũririe ngũhota atĩa rĩu rĩ ngũmaruta kũ? Makĩnjĩra kĩrĩa ũgwĩka rĩ, ũgoka mũthenya mũna. Mũthenya ũcio ndagĩgĩthire gwĩkĩrutwo igongona na ngeneo mũthĩgi. Ngĩrwo mũthĩgi ũcio nĩ wa gũthiĩ, ũthiĩ warie na mũthamaki na warie na athamaki arĩa angĩ, agongoni na Agĩkũyũ othe, ũmere ihinda nĩ rĩkinyu Ngai augĩte mwakĩra kĩgongona nĩ akamũrehera mũthamaki ũrĩa ũkamũtua ngombo nginya akamũiguĩra tha, o toguo mwatuĩtwo ngombo hĩndĩ ya mũthũngũ. Maũndũ macio ndaheo rĩ, mĩaka yakwa nĩ gĩkinyĩte handũ ngĩkwĩrire mũthuri akinya ikĩro ciakwa, Ngai nĩ andĩkaga irĩkanĩro ciake ngoro-inĩ ciake. Koguo ũndũ ũcio nĩ ndaũnyitire na ngĩũnyita na ũritũ kũringana na maũndũ marĩa ndakĩiguĩte. Ndakwĩra kuma 2:1 nĩ ndaiguĩte ng'ano icio. Nĩ ndakĩambĩrĩirie thabarĩ ya kwamba gwetha gongoni, ngĩthiũrũrũka bũrũri mũgima ngĩoragĩrĩria, ngĩthiĩ mĩaki, ngĩambĩrĩria wa Rware, ngĩkora mũthuri ti Mathenge wa Iregi, ngĩthiĩ mwaki wa Makũyũ, ngĩthiĩ mĩaki yothe, ngĩthiũrũrũka yothe, Naivasha, Naikuru. Ndakĩhotire kuona athuri aya, na warĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ hakĩrĩ ũrĩa mũndũ akĩmamenyaga kana wenyewe nĩ meyũĩ. Nĩ ndakĩhotire kũmanyitithania, nĩguo wĩra wakwa nĩ kũmanyitithania, na magĩka mũcemanio Nyĩrĩ harĩa Senior Wambugu Farm. Na athuri ndamakora ndakĩmeraga niĩ ndũmĩtwo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũrathi na irĩkanĩro cia aciari aitũ na Ngai atĩ nĩ mũkahandĩra Ngai kĩgongona na nĩ mũkamũrutĩra igongona. Ndarĩ wĩra mũhũthũ mũno tondũ ũrĩa ndakoraga nĩoĩ, ũrĩa ndakoraga nĩoĩ. Twĩkĩrĩkania nĩ megũgĩcemania, nĩ magĩgĩcemanirie na magĩkiuga nĩ moĩ ndeto ĩyo na nĩ metĩkĩra na nĩ mahoete na Ngai nĩ amerite ihinda nĩ ikinyu. Nĩ magĩkĩnjĩrire rĩu nawe nĩ twagũtũma ũthiĩ kũrĩ mũthamaki wa bũrũri, ũthiĩ wethere Ngai harĩa akũhandĩrwo kĩgongona na no nginya gĩkorwo magũrũ-inĩ ma Kĩrĩnyaga. Athuri akũra kũrũ ndakĩmakorire, andũ metagwo ta General Chui na Mathenge wa Iregi ndamakorire, acio makĩrĩ akũra kũrũ. Athuri metagwo Kĩhĩko, acio na andũ mena mĩaka, General Chui ya Mũcũgũ mena mĩaka 100. Rĩa ngĩrĩu acio ndakwĩra aguka wa Mbũgũ wa gũkũ Ithanga ena mĩaka 125. Ndagĩkorire rĩa ngĩta wa hinya wa kũrĩa Jikaze mena mĩaka kĩndũ 93. Ndagĩkorire angĩanina nini nginya ndagĩtarĩ nyamũ makĩria nina nini no ndakĩmakorire to makĩrĩ kĩgongona-inĩ. Nĩrĩo ndatũmirwo na gũkĩrũ mahoya magĩgĩkwo na igongona rĩgĩkĩrutwo na ngeneo mũthĩgi. Na kuma ndambĩrĩria hau ndirĩ handũ ndakorire mũhĩnga kana mũhĩngĩca. Nĩrĩo ndagĩgĩthire tũgĩka marĩa twagĩkire, na rĩa mũico nĩ twambire tũkĩandĩkĩra mũthamaki marũa, no tũgĩkorire marũa maingĩ mũno manandĩkwo kwa mũthamaki. No macio ma mbere twandĩkire tondũ makĩrĩ marathime na marĩ mahoere nĩ makinyirie ndũmĩrĩri. Nĩ twagĩthire nginya kũrĩ nyina wa mũthamaki na tũkĩmũkinyĩra ndũmĩrĩri, tũgĩkora nake nĩoĩ. Na hau nĩho rĩu thirikari yakĩmenyire atĩ Gĩkũyũ nĩ marirĩkanĩrwo na Ngai na no nginya mahandĩre Ngai kĩgongona na no nginya gĩkorwo kĩrĩ magũrũ-inĩ ma Kĩrĩnyaga na ti mũgũnda ũngĩgũrwo na mbeca tondũ indo ciothe nĩ cia Ngai. Koguo tũtiathire kũhoya, twathire gwĩtĩria Ngai mũgũnda wa kũhandĩrwo kĩgongona. Ũcio nĩguo warĩ wĩra wakwa. Na twarĩkia kuona kĩgongona handũ ha kũhandĩra kĩgongona kĩu, nĩ ndagĩtire athuri tondũ nĩ magĩtuire coordinator wao ngakĩmaharagĩria maũndũ mao. Magĩgĩcemania na magĩkĩbanga igongona rĩa gũthiĩ kwamũra harĩa Ngai arutagĩrwo kĩgongona na hau he mũgumo. Nĩ twagĩcokire tũgĩgĩthiĩ twĩna ndagĩtarĩ nyamũ na mũthuri ũgwĩtwo Ng'ethe wa Naikuru
na athuri angĩ a ikundi ici cia Gĩkũyũ. Tũrĩ na Gĩkũyũ Council, tũrĩ na kĩama, na angĩ metagwo aramati na ingĩ, na acio twagĩthire twagĩtũmirwo tũkĩrĩ delegation tũgĩgĩthiĩ na tũgĩkĩheo mũgũnda, na mũthenya ũcio rĩu twagĩthiĩ twathiĩte kwamũra kĩgongona kĩu na tũkĩamũra. Twarĩkia kwamũra kĩrĩa gĩtigarĩte rĩu, no nĩguo ũrathi ugĩte, nĩ atĩ Jomo agĩkua, athuri aya na amwe me muoyo nĩ mamũririe Jomo, Ngai tũkamũhandĩra kĩgongona rĩ, akiuga ona ingĩkua ihinda rĩakwa nĩ rĩkaingĩra mũndũ na nĩwe ũgekĩra Ngai igongona rĩu, na mũndũ ũcio kĩaingĩrire eho thaa ici, na nĩwe mũthamaki wa Gĩkũyũ na nĩwe mũthamaki wa bũrũri. Koguo rĩu athuri aya ndundu ĩno marabanga igongona rĩu rĩrĩa mũthamaki agakorwo nĩwe ũgakorwo atotuo geka no ta mũthamaki. Nduri ya Gĩkũyũ nĩ ndĩrĩ mũthamaki, rĩrĩa andũ atano, nĩwe ũgakorwo ahana ta atongoretie igongona rĩu rĩrĩa rĩa rũrĩrĩ na rĩrĩ rĩa bũrũri, na rĩu ageka rĩgakorwo rĩrĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Ũguo athuri acio maugĩte na andũ othe manauga na gwĩtia ũthamaki na riri wa Ngai ũcoke bũrũri-inĩ witũ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa kerĩ tũrabanga. Maybe no nyende kuongerera hanini ũrĩa Wambũgũ auga. Number one, ithuĩ ta athuri arĩa agongoni nĩ arĩa marutaga magongona, na ithuĩ ta athuri a rũrĩrĩ twĩna ngatho mũno kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Kuma rĩrĩa bũrũri waheirwo wĩyathi, athuri a Gĩkũyũ matũire mahoyaga thirikari ĩmahe handũ mangĩhoera Ngai, na tũtirĩ twaheo. Last week nĩrĩo mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki witũ Uhuru wa Kenyatta aratũmire minister Tobiko nĩgetha athiĩ atũhe gĩthaka kĩu ĩka 100 nĩgetha Mũgĩkũyũ ta kabira iria ingĩ ta Kaya kana Maathai kũrĩa Suswa kana mũndũ ũgwĩtwo Mũmĩrũ kũrĩa Njũrĩ-Njeke, nĩgetha athuri a Gĩkũyũ mone handũ mangĩthiĩ kũhoera nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ. So twĩna ngatho mũno kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta na wĩra ũcio arutĩte. Number 2, ũrĩa ingĩenda kuga, Wambũgũ nĩ agwĩtwo ũhoro wa ũrĩa akoretwo akĩario nake na athuri makĩario nao nĩ Ngai. Niĩ ta mũthomi na mũtuĩria wa maũndũ, over the years, mĩaka mĩingĩ mũno nĩ thomete mabuku kĩrũndo, na gũtirĩ community, gũtirĩ rũrĩrĩ Ngai ataragia naruo ũrĩa Ngai aragia na mũndũ gwĩtwo Isaya, noguo Ngai arigie na mũkabi wetagwo Ole Mputhia, arĩ contemporary ya Mũgo wa Kĩbirũ. Mũgo wa Kĩbirũ akonaga maũndũ ũmũthĩ tuonaga onire atĩa, no nĩ ũrathi aheirwo nĩ Ngai, na Ngai ũcio tũhoyaga rĩ, ĩgithĩ tiwe Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, ĩgithĩ tiwe Ngai mũheani muoyo na mũgai wa muoyo, tiwe Ngai ũrĩa wombagĩrĩria gũtũmaga riũa rĩrathe na rĩthũe, niwe Ngai ũrĩa ũtũragia thĩ na managi na maũndũ macio mangĩ mothe. Rĩu Njenga ũngĩnjĩra Ngai ũrĩa hoyaga nĩ ngũrani na Ngai waku, nĩ ngũkũria Ngai waku rĩ, niwe wombire thĩ na igũrũ, niwe ũtũraga tene na tene, ndarĩ kĩambĩrĩria na ndarĩ mũthia, niwe waragia riũa na akarĩ, niwe mũheani wa muoyo, niwe mwene managi mothe mathĩ. Ngai ũcio rĩ, niwe Gĩkũyũ ahoyaga, na kuma tene Mũgĩkũyũ ndarĩ ahoya ũmbi wa Ngai, ahoyaga Ngai we mwene. So ũguo mũndũ gwĩtwo Wambũgũ arauga, no tũhote kũ authenticate that morathi macio maheanirwo rĩ nĩ mama, na ũrathi ũmenyekanaga nĩ wama, warathwo, ona mũnabii eragwo, mũnabii amenyekanaga nĩ wama, auga ũndũ na ũndũ ũcio ũgekĩka. So ngĩconclude ũguo Wambũgũ auga, ithuĩ ta rũrĩrĩ twĩna ngatho mũno kũrĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta nĩ ũndũ wa gũtũhe gĩthaka kĩu, na toguo Wambũgũ auga ti athuri oiki mahetwo gĩthaka, na nĩ twaririe na minister rĩrĩa twathire kũmuona, hena gĩthaka kĩa ĩka 100 kĩraheanirwo,
pati imwe na nĩ nini mũno rĩ nĩ shrine ya Mũgĩkũyũ. Gĩthaka kĩu kĩngĩ rĩ ndĩritũ nĩ kũrĩa Kristiano aingĩ mũno mathiaga kũhoya mũtitũ wa Kĩrĩnyaga na maingagĩrĩra ngĩti ngũrani magathiĩ makĩrĩhaga nĩ ũndũ wa kũingĩra because it's a national park nĩ marĩhaga. Kerĩ maingĩra na kuo mathiĩ kũhoya rĩ manahũrĩrwo kuo nĩ mĩkora, manahũrĩrwo kuo, manatungana na nyamũ cia gĩthaka, manatungana na mogwati ma nyamũ cia gĩthaka, manaurĩrwo na angĩ manatwarwo nĩ mbura na kĩguũ. So area ĩno rĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ open. Ithuĩ ta Gongoni tũrĩ trustees a gĩthaka kĩu arĩa makwenda gũthiĩ kuo tũkabanga nao, na thirikari nĩ ĩrĩheanaga security, na arĩa othe marĩthiaga kũhoya Ngai thĩinĩ wa gĩthaka kĩu rĩ matirĩrĩhagio na nĩ maraheo security nĩ Ngai na thirikari. So nĩ ngwendaga kuongerera nĩ harĩ ũndũ ngĩongerera ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ. Ndari ũhoro ũrathi wa Ũgĩkũyũ nĩ ngoretwo nĩ arathi a Kristiano aingĩ na arĩa metagwo intercessors, andũ ta Pastor Munyori. Pastor Munyori nĩandĩkĩte mbuku nyingĩ mũno ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ mũrĩ mwĩta haha nĩ ngũmũhe namba nĩ arĩa mũhe. Na harĩ ũrathi wa Kristiano rĩu tiga wa Gĩkũyũ ũrĩa wangorire ngũrie mũndũ maya nĩ kũngora mangoraga Nyĩrĩ, na nĩ ngwĩrire gĩtũmi tondũ maita marĩa maingĩ wananjigua nginya TV nĩ ngoretwo ngĩrũĩrĩra andũ mangĩmenya nĩ ũrarũĩrĩra rũrĩrĩ na andũ na raia rĩ nĩ magũkoraga na maũndũ maya. Ũtongoria to nginya ũkorwo wĩ mũcagũre. Nĩ ndakorirwo nĩ Akristiano aingĩ mũno, ũguo ndagĩtarĩ auga makanjĩra atĩrĩrĩ onao nĩ marĩ wĩtĩkio wa Ngai na wendi wao gũthiaga kũhoera mũtitũ wa Kĩrĩnyaga. Arĩa metĩkĩtie mũtitũ wa Kĩrĩnyaga nĩ mwamũre na nĩ maremagwo nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndagĩtarĩ arauga. Nao no twĩcirie ndeto yao, koguo ũguo ndagĩtarĩ auga shrine ĩyo nĩ tũgũkorwo twĩna area ĩmwe prayer center, Mount Kenya prayer center ya Kristiano. Na to wa Kristiano mũndũ wothe ũguo ndagĩtarĩ auga wĩtĩkĩtie Ngai ũtarĩ wa kũmbwo, Ngai ũrĩa mũmbi na thĩ, ũrĩa ũrĩ igũrũ wa Ngai iria ingĩ ciothe ingĩkorwo kuo, mũndũ wothe ũngĩtĩkia ndangĩgerio gũthiĩ kũhoya. Naguo ũrathi wa Kristiano rĩ na nĩ njũkire kwaria kĩrĩa gĩatũmire kĩgongona gĩakwo rĩ, arĩa mekuo manjĩrire atĩrĩrĩ, manjĩrire Ngai augĩte ũũ, Gĩkũyũ mwarĩamũre na kĩgongona. Na mĩaka mĩingĩ atongoria anyu nĩ merĩtwo ũhoro wa kũhandĩra Ngai kĩgongona na kũruta igongona, na mũngĩkaga kũhandĩra Ngai kĩgongona na mũmũrutĩra igongona nĩ mũgareherwo mũthamaki ũkamũtwara ũkombo nginya gũcoka kwa Jesũ. Acio ndakwĩra nĩ Akristiano na mekuo nĩ ngũgũtũma. Ũcio ndakwĩra etagwo Guka wa Mbũgũ nĩ Mũkũrinũ, menaguo harĩ atumia intercessors metagwo ahani agũkorwo Ngai. Twĩna athuri ta acio ndakwĩra Pastor Munyori nĩ andĩkĩte ũhoro mũingĩ mũno wa kĩgongona. Marathi macio merĩ moka rĩ nĩ manyitanaga na Gĩkũyũ rĩ ena kĩgongona akoragwo nakĩo na gĩokire na Gĩkũyũ hau ndĩrenda gũcokera, na arĩa moĩ nĩ mekũnyita nĩ mekũmenya. Na nĩgetha ũrathi wa Ngai ũkahinga ũthiĩ Bibilia-inĩ ũthiĩ ũthome Isaya 18 kamũhari ka mbere na ũthome Zefania 3 ũkahinga kũhĩtũkĩra kĩgongona kĩu tũraria ũhoro wakĩo. Ndarĩkia hau wamĩra hau niĩ ngwenda mwambe kĩondo ona nini no ngwenda mwambe kĩondo kĩu gĩa gũtũtarĩria kĩgongona kĩu kĩrahandwo. Tũtigũcoka tũkĩũria ciũria ndikĩru, tũtigũcoka tũterete tũranie twĩta rũrĩrĩ tũrathiĩ kũ, tumĩte kũ na twĩha. Tũtigũcoka tũranie atĩrĩrĩ gĩkĩ mwahanda rĩ nĩ mwambĩte kũmomora igongona iria ingĩ ciĩkuo. Nĩ twahanda kĩgongona wa he ingĩ gatagatĩ ka ũrathi na nginya rĩu cihandĩtwo. Reke twambe tũingĩrie ndũnyitagĩra handũ horu.
Ũrĩrĩa meciria maguthũkũka. Nĩ tũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ wa mohoro Harũni Njoroge wa Maina, mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta nĩ egũkorwo akĩhingũra rasmi kĩndũ gĩgwĩtwo ũtarani wa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩguo census ya 2019. Harũni Njoroge wa Maina nĩ egũkorwo agĩtwerethera nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Kwĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩũrio mũno megiĩ ũhoro ũcio wa ũtarani ũrĩa kwanjĩrĩria mũthenya wa mweri 24. Tũgũcoka twaranĩrie na mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Gathoni wa Njĩhia kũrĩa nĩ ũndũ wa curriculum ĩno njerũ ya gĩthomo. Kwĩna conference nene mũno yambĩkĩtwo ĩrĩa megũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa mathomo na maya merũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao kahinda gatarĩ kũnene tũikĩrie, tũgĩcoka no tũgũkorwo ningĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ wa kũhanda kĩgongona.